Allow me to take this opportunity first to thank all of you. Riboti iria yarekereirio muthe wa Jumatatu ni komishoni ya kuhurana na ihoto cia muingi KHRC gicunjĩ kia 68 harĩ igana kia aria makombire kĩgĩna kia Hustler Fund gĩtire kĩarĩha ngombo icio na gũtirĩ dariri cia kũrĩha, ũguo arĩ kuga harĩ ciringi 500 iria cia kombo ciringi 340 nĩ cinyuaga kagera. Ni riboti iria President William Ruto ũrĩa nĩwe mwene kĩoneki kia Hustler Fund okereire akiuga kuma kũrugũrio kwa mũbango ũyũ mũthĩinĩ wa mwaka wa 2022 makiria ma ciringi bilioni 72 ni heanĩtwo ta ngombo. By this year, around May of this year, a whopping 6 billion was lost through the Hustler Fund borrowing. And when this happened, I think there was still an appeal to ensure that the fund continues. I take pride in the success of the Hustler Fund under the Financial Inclusion Fund, a pioneering empowerment initiative. In just under 3 years, it has disbursed over 72 billion to 26 million Kenyans, mobilized over Kenya shillings 5 billion in savings, and provided vital working capital to millions of micro entrepreneurs, proving that even the smallest businesses can thrive with the right support. Riboti ni ya KHRC Hustler Fund nĩ ta mũtaratara wa ũhorania wa mbeca amu marauga ciringi 500 na 1,000 ibatie kũrĩhwo thĩinĩ wa thikũ 14 nĩ nini mũno gũkũ ningĩ magĩtetia kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ o ngombo irĩ ta mũthithũ. President arauga KHRC nĩ kĩmwe kĩa ikundi iria itakoretwo na wĩtĩkio na tabarĩra o yothe ya thirikari. The fund should be scrapped, but before it is scrapped, I think we should all get online and get a share of it, because the ones who got between 500 and 1,000, which we have said is too many more to do anything, to start a business or grow it, most of them went off radar. So they will never be found. There's no intention to repay that money. I want to persuade my good friends, you know, the people who talk from Nairobi. They talk to us from posh hotels. These small people who borrow 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, they have mobilized 5 billion shillings in savings. Na ona gũtuĩka KHRC nĩ ũrĩtie bunge ĩcũranie kũnina kaimana kĩgĩna gĩkĩ, amu mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ augire nĩ kũrĩ na maratathi maraga kũmenya ũrĩa mbeca ici iranyagio. President augĩte ndekwenyenyo nĩ ANABII a NDUMA arĩa matũraga mĩkawa ya goro matekũmenya ũrĩa mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ateithĩkaga. You know, people who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody, because they don't understand the hassles of small people. Mĩario ya President yũkĩte thikũ thutha wa Minister wa Thathaitĩ na Biacara Nini Wycliffe Oparanya auga KHRC ĩrahũthĩra ũthuthuria ũtarĩ na mũthingi ona kana ithimi ingĩthuthurio nĩ ataaramu wa mathabu ma ũramati wa mbeca cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwerekwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.